Aria agikundi kiu Patrick Mwaura na Stephen Karanja ni macungite thirikari muhera na ni marenda maheo ugiteri wa kuigana amu ni matiganite na biashara ya wendia wa bangi. Mawira mau ni twatigire na thirikari inyuĩ na inyuĩ mũranĩrĩra mũgakiuga mũndũ agĩtherenda ũkrimina ũrĩa naguo nĩ mũrakĩmuohera na mũkamũhe security. Nĩ nyendetie bangi kwa ihinda inene no rĩu nĩ ndĩrirĩte gũtiga tondũ nĩ ngoretwo nyendete ũtakwa makete 3 no rĩu ndĩrenda gũtiga tondũ nĩ nyonete ũndũ ũngĩ wa gwĩka. Ende ona magitigaga uhoro wa mwanya ni mekuhithuria uria marutaga biashara ino kwa ihinda rĩa mĩaka 3 mategũikio ngono ni maabitha a borithi. Ndendagia bangi iyo ĩ under deal itu na thirikari ĩrĩa kore yarĩ ground. Tutiakoretwo tumenyithatie OCS tondũ OCS ucio wa Juja nĩ twakoretwo tuiguĩte atĩ ndendaga kũigua uhoro wa hongo. No rĩu officer ake arĩa matũire ground tutuire tumarihite na twahurite deal nao. Gutigana kwao na biashara ino ya kwendia bangi ti wendi wao. Inde ni mahaki maria maheaga maabitha borithi kwambatirio kuma ciringi 30,000 nginya ciringi 80,000. Riu ithabu ritũ rĩrarĩ rĩa kuma 30,000 nginya 35,000 na nĩ tũkoretwo tukĩmarĩha mbeca icio kwa ihinda rĩa mĩaka 2.5 tutekũhĩtania nao. Thutha wa gutigana na biashara ino maabitha a borithi no marahitana nao hihi magikuwa no marendia bangi ino na hitho no magakinyereria kuga ni matiganite kaimana na wendia wa bangi. Rĩu niĩ no hoe mbia icio tondũ nĩ cinjiganĩte na nĩ njugĩte wĩra ũcio ndikaruta rĩngĩ niĩ thirikari ĩnjiguĩre tu rekerwo ndute biacara ĩrĩa ndĩramenya atĩ ndĩrĩ mathĩna kana handũ tũkũgiana na mũthigari. OCPD wa Ruiru Isaac Thuranĩra akĩaria na njĩra ya thimũ nĩ agathĩrĩirie anakecio na akamoria mekinyie wabici-inĩ yake nĩguo mateithĩke. Handũ-inĩ ha Inooro TV niĩ njĩtagwo Simon Kibe.